Nja ya wabici cia kambuni ya Del Monte nĩho magana ma aruti wĩra arĩa marandĩkĩtwo wĩra ta arangĩri matabanirie mũrũrũngano magĩtetia ikinya rĩa kambuni ĩno kũmatigithia wĩra. Na twarora kambuni yenyewe nĩ ndũgamu wega wima, kambuni yenyewe nĩ andũ angĩ ĩrarehe, koguo ndiũĩ rĩtwa redundancy ĩrauma kũrĩ kũrĩha kũrĩo. Rĩu thaa ici andũ aya othe mũrona marũgamĩte haha matecetwo nĩ andũ erĩ atatũ arĩa mena ũkoroku wao na kĩndũ ũtangĩmenya nĩ kĩa nakũ. Na nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, redundancy ĩno rĩ, kerekagwo department ĩmwe, na redundancy nĩ kambuni ĩkĩhingwo, no ũmũthĩ ũyũ thaa ici twĩ haha kwĩna andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ tũrarutaga. Matongoretio nĩ Willy Zakayo, aruti wĩra aya nĩ morotete kĩama kĩa aruti wĩra gĩa COTU makiuga nĩkĩo gĩetĩkĩririe marũgamio wĩra ona matahetwo notithi. Tũrutĩte union ĩno makĩria ma mĩaka 10 o mũthenya o mũthenya. Mũndũ aroka akaingĩrĩra mũthenya ũmwe na akanjia kuga andũ magana maya mothe mainũke na rĩtwa rĩa kĩndũ ona tangĩmenya union-inĩ ĩno. Ithuĩ tũngĩhoya thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha tũhote kuona kĩhoto gitũ kuma gwĩ kambuni na tũhote kuona kĩhoto gitũ kuma kwĩ Francis Atwoli, tondũ mũndũ ũcio nĩ atũ let down thutha wa gũkorwo tũmũrĩhĩte mbeca nyingĩ ũguo. We nĩwe ũratũcainĩire tũinũke tondũ union itũ nĩ ĩrareganire na ũhoro ũcio completely. Oho maugĩte kĩhoto kĩao ta aruti wĩra nĩ kĩagararirwo kuona gũtirĩ mũndũ ũmahete mweke wa kwĩyaria kana gwĩtetera. Andũ arĩa othe twĩ haha twĩna marũni magarantĩtwo nĩ Del Monte, gũtirĩ guarantor witũ nĩ Del Monte, koguo rũni rũu ithuĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũrategemeire kũrĩha. Kuma thaa ici rĩu ithuĩ othe twĩ CRB andũ aya 300 me haha, koguo family citũ cigũkorwo igĩteceka. Hatirĩ bengi ũngĩingĩra ũheo rũni, hatirĩ handũ ona ho ũguo nginya sacco ũngĩingĩra ũheo rũni tondũ ũgũkorwo wĩ CRB, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa mũndũ wokĩra rũcinĩ auga tũinũke tũgateceke. Rĩu ũguo twarũgamio ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo, ciana nĩ irabatara kũrĩa, ciana nĩ irabatara gũcoka cukuru, twĩna maũndũ obligation ingĩ nyingĩ mũno tũkoretwo twĩnacio, no rĩu gũtirĩ ũndũ tũramenya kuma haha nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũcio ũngĩ tũngĩka. Koguo ciana citũ cigũikara mũciĩ tondũ nĩ mũramenya ciana cirarĩ mid term. Koguo kuma rũciũ ciana citũ citigũkorwo igĩthiĩ thukuru ona kũrĩa tũtirĩ tũrĩkoragwo tũkĩrĩa atĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrĩhĩtwo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Del Monte kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Wayne Cook, ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kũhukia ciĩko cia ũici iria ikoretwo ikĩhanĩka mĩgũnda-inĩ ya kambuni ĩno, ciĩko iria kaingĩ ikoretwo igĩkuruhanio na arangĩri aya. Kambuni ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ maabithaa angĩ 270 kuma kambuni ya G4S nĩ matanyĩtwo kũihũria mĩeke ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩrĩ ũtheri na nĩ mabundithĩtio ũrĩa mabatiĩ kũramata na kũrangĩra mũgũnda ũyũ oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra ndũgũ na andũ arĩa mariganĩtie na mũgũnda ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta makoniĩ njũragano cia arangĩri mũgũnda-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa kambuni ĩno ĩyeheranĩtie naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.